Yes, wathiko utangatangite uguo. Niki ora ndirathi tangatangite kale kati mwana. To ukiuria. Ni ndamenya kuria ndirathi. Niki gikukuite. Ile ti computer ya mwana kwa maicita ndero ati kama thondekithĩrie ati ani ri ithondekagĩrwo ko. Ino na ni laptop aya kai jaga atia. Tutikuga nĩ ndagana nginya nĩ nguo gĩcicio nĩ thũku. No ithondekwo nĩ fundi wa redio. We wa redio atia. No gũthondeka. Tia kũmaka. Ukagutware kwa Modern Technology and Parts. Nĩ ũrĩkũ ũcio? Ti ati nĩ mũndũ nĩ andũ marutaga wĩra wa gũthondeka computers, laptops. Thaa na indo ta icio. Matithondekaga thaa. Redio nĩ mathondekaga. Sadi gwĩciria. Itĩ nĩ matumaga. Botige horera ngwĩre nĩkĩ na marutaga mawĩra mangĩ mega ĩ. Tondũ nĩ maruga nginya keki. Hĩndĩ akwĩra wĩra wao nĩ wa gũthondeka rĩrĩ computers na laptops na nginya kwendia nĩ mendagia by the way. Makendia kĩ? Mendagia computers, laptops, nĩ mathondekaga toguo ndĩrenda gũgũtwara ũgathondekerwo motherboard. Motherboard nĩ kuga nĩ mami? Nĩ nyamũ ya thĩinĩ ya computer. Okay. Hinges na accessories ciothe cia laptop. Nĩ indo icio? Nĩ indo cia computer yani no wenderio ũngĩenda. Battery ciacio, keyboard, ĩngĩkorwo ĩchapĩte ĩgathira ũguo no magwĩkĩrĩre kĩci ĩngĩ. Tena ya mwanake ĩroneka nginya tarĩ mathambagia nayo nyũmba. Mekũmerũhia ĩhane ta ĩ njerũ ta yumĩte nduka-inĩ. Ĩkamwendanake arũngarũ atĩa? Thikĩrĩria, mendagia nginya charger, RAM nĩ nĩkĩ? To kĩnjĩrire. Nĩ ngũkwĩra oro rĩu. Hard disk, touch screen, gĩcicio wenda gũcenjerio. Urenda kwenda na njĩra atĩ mũtumia hau wa kanitha ũthumbũrĩtwo nĩ computer office ingĩmwĩra ũguo kana ndĩmwerethere tũmũiyũkĩtwo nawe kũu nĩ gũthondekerwo nyamũ yake tondũ amĩgwatagia ĩgatoga ta riko. Nĩ kũũria wekaga nĩkĩ? Ndĩraigua ndĩmendire tanjĩra nĩ tũngĩmekaga. Nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo networking, CCTV installation. TV o ĩno ĩmwe. Ndakwĩra CCTV gũgwĩkĩrĩra ta rĩu ũguo wenda gwĩkĩrĩrwo kũndũ kũrenda gũkorwo na security nĩ ndakuna maũndũ marekwo no ũtinde ũkĩona. Niĩ no nyendete rĩu gwakwa tondũ ndona ndũmũtwana tarahũrĩra mwana atekĩte ũndũ. Ndũng'ũ nĩ mũthuri wakwa. Ngũhiũkia kuo kana nĩ ũkwenda namba cia thimũ mwarie nao nĩgetha ũmahũrĩre mũmenye wa mũkũnyitana. Rĩu rĩ namba nĩ ũgũkĩhe arabu ndũkeke nyambe ngũhe namba. Ta mĩgwete ndungata. No ũhũre 0722 166 822 na no ũhũre 0700 933 233 na tathikĩrĩria handũ hothe thĩinĩ wa Kenya ũngĩkorwo ta ũgũrĩte kĩndũ kũrĩo no makũrehere o harĩa ũrĩ. Tondũ mena nginya atĩ ndege. Ndinoiga ũguo o njĩra iria ciothe mahũthĩraga no makũrehere kĩndũ o harĩa ũrĩ. Wameta Modern Technology and Parts. Hatirĩ ũndũ ũngĩ.